akiuga sign ukarika wo sign ni nduna alikuwa hola ira hau orai mutumia uruhiro wega ukaha ukugaithaniria haha nini ndagwita tondu riu nani no nginya nguhe mweke uyu ithania iria kanitha. Bwana asifiwe tena. Nitagwo Jane ndaturaga thomaga kanitha uyu na no thomaga na nikenete ni gucoka haha kigongona-ini giki ninyoneire maundu mega kigongona-ini giki nitukoretwo na karugendo na bishofu karugendo karaihu na tutahoera maundu maingi na nithiite ngimonaga nikenete tondu nikoretwo ngithii America ngicokaga na riu ninyonekanirwo nindirahota guka na ngacokeria Ngai ngatho. Amen. Can you celebrate my sister? Thank you. Oshoni sister nyina wa Ngai. Mwathani arokurathima. Mwathani ni tondu wa ndungate no kumicokia kigongona-ini giki. Uratumire aingire ndege acoke oro haria Ngai wa murathimeire. Arari na nyota wa guka kurugama kigongona-ini giki. Aronagia murinjiri ugakorwo kigongona-ini ri. Njukenda he mawiko maria Ngai anjikire. Riu Mwathani tondu wa muririkaniira haha no ndamutumira ko ni wega na maundu make makahinguke. Ndamurathimira kigongona-ini giki kwenda-ini kwa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndiukone wega. Amina. Ndikanirikana akaruga no kuhea ka mundu wari gukanjirwo passport visa no uririkane ngikwira wega muno makiria au magara embassy ngimwira ndigukanjwo no ucio muhurira iruhiru wega na ngicoka ngikwira wega muno makiria nginyete hana ngianjia kuina ati nake athie kuu kuri andu maturaga miaka mingi muno makiria mangikona green card twahoya nake acoka America athie riu na omoko nikera kura riu ndithiaga ngiukaga o guthie ngiukaga tondu na green card muhurira iruhiru wega amen amina. Mwathani arogocwo amen. No ngikwenda agaithanie ni nani huyo mwingine? Hosana we Ngai wakwa no wina wira raigua atiri wira ucio ndi heo njarie rugama ukai andu acieri ni magaithanie matwariro microphone hau anyoike o hau ari reke ro gaithanirio ro hau ri na korwo hena ungi umwe kwenda andu atatu acio tu ndio ni magaithanie. Praise God. Bwana asifiwe. Pastor Bishop 𝗙𝗘𝗟𝗪𝗢𝗪𝗑 please @worship team asirika wose Mwathani agoso. Bwana asifiwe. Nifungue mkono wako. Mungu akubariki na kutendee mema. Mwathani agoso. Nĩũndũ wa mũgeni njĩtagwo Stanley Kamau ndĩna thayũ na kĩrĩgĩrĩro nĩmenyeirwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa kũnyenda na atuĩkaga kũngitĩra. Mwathani agoco kiugo kĩrĩa ngũmũtigĩra nĩ Thaburi 40 kiuga atĩrĩ wetereire Jehova ũngirĩrĩrie nake Jehova agĩtĩkĩra kũigua kĩro gĩaku. Koguo mwaka ũyũ ũcinũrwo wa mũthĩ tũkaga weterera Jehova ũkirĩrĩrie ndũkae kuma kwa tekao turakwa Ngai nĩ kwega. Mungu ambariki na mtendee mema. Amina. Gweterera ndetereire Jehova ongirĩrĩirie na kĩakĩrĩkia kĩigua kĩrĩro gĩakwa uthie na mbere gweterera kĩ hurira ndungate ũrũhĩrĩ wega. Thank you. Mwathani agocwo rĩngĩ komanĩtwo ngetwo Jenny Gift na nahonokete ngĩũka gũkũrĩa mbere ndakoretwo ndatunywo indo ciothe cia nyũmba nginya nguo ndarĩ mũhoi wa toro ngĩũka ona ndiakinyire he bishop ndarĩ harĩa ũguo ngĩthi kũmũkinyĩra akĩrũgama tũkĩrehana igũrũ mũno no akĩnjĩra kĩrĩa ũkũgĩrĩte thi wone ngĩthi ngĩona wĩra. Mwathani arogocwo. Muthenya wa ũmũthĩ no njuge atĩ Ngai nĩ andathimĩte kĩrĩa hoyaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ nyonaga na ngĩra Ngai ndiakoretwo mũno ngĩbuatwo nĩ roho wa mĩrimũ na gĩkuũ ndĩra Ngai arũgamie na mũthenya wa ũmũthĩ no njuge Ngai nĩ arũgamĩtie. Mamu wa Kariũki nĩwe wahoire ngĩigua akũma roho wa gĩkuũ nĩ aiguire ndoka ona ndiamwĩrire nĩwe wahoire akĩiga nĩ ndakũma roho wa gĩkuũ mũtũrĩre-inĩ wa mũirĩtu ũyũ na Ngai nĩ akoretwo arĩ mwega. Niĩ no ndũgamire njokie ngatho na njĩre Ngai nĩ ndacokia ngatho. Amen. Mũhũrĩre rũhĩrĩ wega. Thank you. Thiĩ na wone wega na ndũkanacoke rĩngĩ gwakinya handũ umwo nĩ gĩkuũ thutha. God bless you. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Teresia Wamboi. Bishop amekuwa wa msaada kwa maisha yangu. Nilikuja mahali hapa
kutoka Nakuru, nilikuja Kamotini. Alikiotanoka kuongeithia. No ihinda. Ndio huko. Dokire Tuesday. Sawa, okay. Endelea. Ndiari guku huduma service. Twari hamwe na ameni Ngai. Ndiracokeria ngatho ni undu wa gukinya handu haha. Nilitoka Dubai na maombi yangu ni ya kwamba muendelee kushiriki mahala hapa kwa sababu kuna Mungu mkuu. Mimi nimemuona kwa matendo, nimemuona kwa mienendo, nimemuona akinifungulia njia mingi. Nilienda huko nikasumbuka, lakini Mungu wangu akashuka, na nikupitia tu kwa haya madhabahu. Hakika ninaweza shuhudia niseme Mungu ni mwema na ni mkuu. Mbarikiwe. Amen. Muhure ruhiru wega. Acio ndio product ya andu aria othe ndatumaga bururi umaumagara. Thengio muno makiria kuria bururi wa Dubai. Nake mamwe kuria bururi wa America kundu gwitagwo Southampton. Ni kwari. Ngai aromurathima. Thank you. Hari ari ro nake ageithike. Andu acio ni akigongona giki. Aha. Mwathani arogocwo kanitha. Amaretwa makwa njitagwo Jacinta Wanjiku. Ndokire kigongona-inĩ gĩkĩ ndengeretio nĩ maũndũ maingĩ. No bishop wakwa maũndũ marĩa mothe anjĩrire nĩ mahingĩte. Agĩcoka he hĩndĩ aigire kwa andũ arĩa kwao gũtarĩ gwakwo nyũmba cia mahiga maumĩre harĩa na kwarĩ mũthenya wa Friday. Na kumia hĩndĩ ĩyo my brother ũyũ ena kĩaya kĩrĩa atemete gĩa gwaka nyũmba more than 15 years. Asimame tu. Gĩtarĩ gĩakwo. Na nyũmba ĩyo yakirwo tarĩ mĩca kweraka. Ĩgĩkinya gatagatĩ my brother akĩrwara. Ngĩcoka ngĩũka gũkũ ũkĩnjĩra nyũmba ĩyo ĩrĩke na my brother ahone. Nyũmba ĩyo yake nĩ thiĩte. Nĩ ũkĩangeithie. Ĩkarĩka. Ũkĩaragia. Na mũthenya wa Friday ndĩrokire tondũ nĩ arwarire atũrĩte gĩtanda-inĩ. Na ngĩrũgama hau. Nĩwe ngwethaga we nĩwe ũgũtũma heane ũira. Ũka. Na ngĩrũgama haha. Ithenya rĩa my brother gĩtanda-inĩ. Nake mũtumia ahoerwo gũkũ nĩ Amina Ngai. Aumire gĩtanda-inĩ na atũrĩte gĩtanda-inĩ. Mũtumia wake harĩa. Onake amakire mũno akiuma wĩra. Mwathani ndarugamia mũraika wa gĩkuũ. Ndauga ndungata ĩno ĩtũre. Ndakuongerera matukũ mangĩ ma gũtũra. Naguo kũrwara ti igai rĩaku. Thakame yaku nĩ ndamĩhonia. Mĩkiha yaku nĩ ndamĩkĩra hinya wa Ngai. Na kuma ndagĩka ĩno ndakũhe mũraika ũrĩa ũhonanagia. We nĩwe ngwethaga. Ngai ũrĩa ũhonanagia arokũhonia. Ritho rĩake rĩrokũrora na kĩrathimo kĩa Jehova kĩrokũrora igũrũ rĩaku. Kuma ndagĩka ĩno ndagwĩka scan ya mwĩrĩ waku. Kĩrĩa gĩothe gĩ thĩna Ngai eherie. Kĩrĩa gĩothe kĩ mũrimũ Ngai eherie. Kĩrĩa gĩothe kĩratura Ngai eherie. Na kuma ndagĩka ĩno ndakwĩra ũthiĩ na ũtũre muoyo. Ndakuongerera mĩaka mĩingĩ na kaburi nĩ ndamĩhinga. Ndahinga mbĩrĩra na ndauga ũtũre muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndarũgama na authority ya kĩgongona gĩkĩ. Mũraika wa Ngai ũrĩa ũhingaga ahinge mbĩrĩra yaku. We ndũgũkua, we nĩ ũgũtũra muoyo. We nĩ ũrĩrahaga mawĩko ma Ngai. Na kuma ndagĩka ĩno ũru wothe nĩ ndawĩingata. Na kuma ndagĩka ĩno arĩa morotaga mona mũndũ agĩaka, arĩa morotaga mona mũndũ agĩtherema, arĩa matendaga kuona mũndũ agĩthiĩ na mbere, nĩ ndamaheria, ndameheria mũno. Ndaingĩra mũhaka wa kwanyu. Ndauga andũ arĩa morotaga, arĩa marumaga, arĩa magekaga, arĩa matendaga kuona mũciĩ ũrathiĩ na mbere, arĩa mohina makuga ciana itigaka. Ndauga rĩu ũthiĩ ũgake, ũrĩkie nyũmba, ũmĩtonye na ũkomage wĩna thayũ. Rĩu nĩ ndagũtũma na Ngai na ngoma ciothe cia itũũra nĩ ndaciharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thiĩ ũgatũre na thayũ. Nĩ ũguo rĩu. Amina. Sign over you. Nĩ kwega nĩ kwa Ngai. Amen. Ũcio nĩwe ngwethaga. Mwa gũtũmĩte heane ũira. Atĩ no ũcio ũngĩ ndĩraigua ta ingĩ. Amen. Reke kũhunjĩria ndagĩka 10. Tathiĩ ũmũkore tu. Ũcio na ihenya. Mũkore. Amina. Nĩ kwa Ngai gũkũ. Kuna ndawa. Mwathani agocwo kanitha. Amina. Ngai anenehe. Amaretwa makwa njitagwo 𝗪𝗘𝗥𝗪𝗓𝗪 niki. Niĩ ndĩrenda kũheana kaũira ka mũndũ ũngĩ ũrekĩkire kĩũndũ hwaĩ. Ena mwanake gwitũ hanĩte ta agũrũkĩte. Hwaĩ areitana gĩtambaya kĩa andũ a mbaa. No ndakuhĩrĩria akanjũrĩra. Rĩu rũcinĩ rĩu kĩoka kanitha twatũngana handũ atangĩahota kũũra. Rĩrĩa nyona arora mũtĩ-inĩ anjia gũtara honge. Na ndamwĩta Kamau. Urenda gwĩka ũguo nĩkĩ? Ngai wakwa ndeithia arenda kwĩhitha. Ndaiga
ndagioka o ngai urotura muoyo ngai wa 𝗦𝗙𝗥𝗧𝗏 ndaiga mwana ndakeite ndagioka na thina muingi ndiroka matatu-ini ngirumagwo ndiroka kinya thirikanagio ngai wa mwana kimurani ekuriu nainukire tutunganire bara kugo ni neighbor ni acokire na muci oya guoko gwaku na iguru ugane twarugamia gikuo thiini wa mĩciĩ itu roho wa kwĩita roho wa mathanduku na roho wa guthikana ni twaũrugamia thiini wa rĩtwa rĩa Jesu ithuĩ tũtũre muoyo hamwe na nyũmba citu amen. God bless you. Hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega no ũhe ndagĩka ciaku twendi kũhunjĩria 20 minutes nĩ ũgweterera ndĩra kũhe rũtha mũndũ ũraigua na ihenya okĩre itananjia kũhunjia mũndũ ũraigua ena ihenya handũ akũguthũkaga ndĩmũhe rũtha oime okahora na gũtirĩ mbara na gũtirĩ ngũĩ nĩ rũtha twakũhe ona twĩ cukuru nĩ tuga please teacher may I go out aigua karo igongona rĩaku nĩ rĩarĩ we warĩ kũ rĩrĩa ndagaga gĩa kũrĩa we warĩ kũ rĩrĩa ndatũraga kamũtĩ-inĩ na rĩrĩa warĩ kũ Amina. Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Nikiokera hao ida. No ida gabo kumekerena goretwo guko. Bwana asifiwe. Ni ariho muthuri wa ariho. Ndio mũraigua kĩũria arĩkũ. Nĩ tũtwaranĩte o karũgendo and I'm so humbled. Thĩinĩ ngari yakwa ngĩgũra ndarehire TV. Ndarehire TV nake akĩnjĩra no ũguo wanjĩka kĩrĩa gĩothe wĩrirĩirie Ngai akũhe. Hĩndĩ ĩyo ndaigua hadi kũgĩa ngari. Nona rĩrĩa wĩna rĩtwa na ndũrĩ na ngari ndũrĩ na mbeca ndũrĩ nĩ atĩa i. Ngĩra Mwathani njenjeri rĩtwa. Ndarehire TV ona ndikarire Ngai akĩhe ngari. Bwana asifiwe. Amen. Ndenda kũmwĩtĩra igongona rĩakwa rĩa rwĩmbo rũu rwĩtagwo we warĩ kũ mweri 13 mwasi gũtiga kũndora ũgĩthekaga ndĩ nĩkĩ gũtheka kĩngĩra. Nĩ ndamwĩta inyuothe nĩ ngakena ndamuona. God bless. Mweri 13 mweri wa kenda harĩa Blue Spring tũthiĩ tukauga we warĩ kũ mũhũrĩre irũhĩ rwega ndũgĩũke ũkĩthome maandĩko kana ũkĩgeithanie. Ũkwenda gũthoma maandĩko kana kũgeithania ciothe sawa. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ngai amũrathime njĩtagwo Pastor Wanyuike tũhunjagia na my bishop na nĩ tũĩ mũthĩ maandĩko ndĩna mũtumia ũmwe wĩ harĩa nĩ arũgamĩte kanitha haleluya. Nĩ mũtikĩmũhũrĩra rũhĩ rwega. Thank you my bishop. Thank you. Mwathani arogocwo na nireke nũgamia wakwa rũoke ũtarĩ hil kuja na hil ukira haha nigetha andũ makuone rũgamio haha. Amina. Rũgama haha igũrũ. Ameni. Ndani ya neno. Praise God. Praise God again. This afternoon I'm saved. I'm Priscilla. Na nyendete Ngai nĩ ũndũ wa kũnjĩka wega na nĩ ũndũ wa kũhonokia. Mbarikiwe sana. Mũhũrĩre irũhĩ. Thank you. Ngai akũrathime. Rĩu tũhunjie. Sirokai nyũkwenda kũgeithania. Sawa. Ngai akũrathime. Mwathani arogocwo. Amen. He maandĩko marĩa tũthome na tũmahunjie. Ndagĩka 20 tũrĩkie. Tathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 121 mũraini wa mwena wa kerĩ. I lift my eyes up to the mountain. Where my help come from? Where does your help from? My help come from the Lord. Edome. Ndetereire ũguo. Psalms 121 Thaburi 121 maandĩko marauga atĩrĩrĩ. Gũtira mayo ndoreire maine. Twambe tũnyite rĩtwa gũtira. Gũtira nĩ kuga nĩ kũrora igũrũ kũrora ũguo. Tarĩu korwo nĩ ũrenda kuona TV ũkĩrora ũguo. Gũtira nĩ kĩndũ ũrenda kuona nĩ kĩndũ gĩtagwo visibility. You want to have a clear vision in a visibility of something.
he kindu urenda kuona nikio uratira ngutira maitho ndore irima-ini uria kiurio we uteithio wakwa ri ungikiuma ku ndu ucio ni ciamani ngutira maitho makwa ndorete irima-ini uteithio wakwa ri ungikiuma ku hau ti hodi thimu itu irauga open heavens, open heavens, kandu amwe no mataguthomete thimu itu ni ki open heavens, open heaven ngutira maitho makwa ndorete irima-ini uteithio wakwa ri ungiuma ku uteithio wakwa ungiuma hari mwathani. riu hau niho ngukenagira tondu mwandiki wa thaburi ino ni muthamaki, he's a king, arakira agacokio rowe atanagia na interpret ko interrupt ni andu aria angi mamwire tiguo akarugama agacokio na ihenya akauga no ni kumucokeria uteithio wakwa ri ungiuma hari mwathani uria wombire iguru na thi, uria wombire iguru na thi wambe onyite oguo uteithio wakwa ungiuma he mwathani. Asante sana mtumishi, nitakupatia nafasi usalimiane. Uteithio wakwa ungiuma iguru kwi mwathani uria wombire iguru na thi. Mwathani arogocwo. Amina. Iro cio ngi uteithio wakwa ungiuma kwi Ngai uria wombire iguru na thi. Uteithio wakwa ungiuma kwi Ngai uria wombire iguru na thi, gite giake kia unene kia uthamaki aikaragira iguru no aroraga thi na maandiko maugaga thi ni ikinya riake amiroraga acũthĩrĩirie aria maramubatara nigetha mahingirie. Ngai uria waikaraga iguru niwe tucũthagĩrĩria nikio Daudi arauga nguti. Mwathani arogocwo. Amina. And the Bible continue to say we ndangĩreka ũtirũke na Ngai ũcio ndangĩreka niĩ ndiroke mũkũmenyereri ndacũngaga tondũ nĩ mũmenyereri ũcio rũhĩ rwega. Amen. Psalms 123 verse 1. nĩ ndĩrakenire manjĩra atĩrĩ, verse 21 123 verse 1. we mwathani Rĩu nĩ wakinya ho koguo nĩ tuma 121 rĩu 123 verse 1. We mwathani niwe njũthĩrĩirie. igua no Daudi ndathiĩte chapter nyingĩ 21 we kugaga kũroria maitho makwa. Oh God. 121 nĩroria maitho 123 nĩ kwaria kĩrĩa arabatara amaroria maitho. 121 we kugaga kũroria maitho makwa o igũrũ kũrĩ ũteithio wakwa umaga koguo nĩ kuga nĩ arora. Yes. No kũrora ti kwaria. 123 ĩkoiga mwathani we niwe njũthĩrĩirie. we nĩwe njũthĩrĩirie nĩ atia kwaria o we ũikarĩire gĩtĩ gĩaku na kĩa ũnene. ngũcũthĩrĩirie we wĩikarĩire gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene kĩa igũrũ. o ta ũrĩa ndungata ĩroraga igũrũ mũnene wayo. Ngai o ta ũrĩa ndungata ĩrũthagĩrĩria mũnene wayo ĩmũrorete igũrũ tondũ nĩ ũĩ kĩrĩa gĩothe ĩrabatara mũcara wa ũndũ ũrĩa mwega ĩkĩte no umire kwĩ ndungata no yumire kũrĩ mwathi wayo. Oh God. Aha. na o ta ũrĩa mũirĩtu ndungata aroraga mũmĩathi-rĩ, O ta ũrĩa mũirĩtu ndungata aroraga mũmĩathi-rĩ, ũguo noguo na ithuĩ ũguo noguo oro na ithuĩ tũkũrorete igũrũ. ũhoro ũcio nĩ wanjĩrĩria kũingĩha. Ũguo noguo ithuĩ tũikaire thĩ haha mwathani ũthikĩrĩrie tacoka mũraini wemwe nĩgetha tũringane hana ihoya wa kanitha wothe. Ithuothe tũrauga atĩrĩrĩ we mwathani niwe tũcũthĩrĩirie o we wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene kũu igũrũ. Ngata ĩroraga igũrũ mũnene wayo na o ta ũrĩa mũirĩtu na ndungata tũgakũrũthĩrĩria o ta ũrĩa mũirĩtu ndungata aroraga mũmĩathi. ũguo noguo na ithuĩ tũkũrorete Ngai igũrũ. ũguo noguo na ithuĩ tũkire kiumia kĩa ũmũthĩ tũkũrorete igũrũ. Aha. we mwathani Ngai witũ ũrĩa tũiguĩra tha. We mwathani Ngai nĩ tha tũrabatara. nĩ ngũgũtwara Alex gũkũ nĩ kuona ũrona ngĩcoka haha tondũ haha hatiraigua sound wega gũkũ siski kuna kitu ambayo kwa microphone yangu hakuna. We mwathani ũrĩtũiguĩra tũiguĩre tha nĩgũkorwo nĩ tũcambĩtio nĩgũkorwo nĩ tũcambĩtio o kũigana nĩgũkorwo nĩ tũthĩnĩtio nĩgũkorwo nĩ tũrĩtwo nĩ thĩna nĩgũkorwo nĩ tũrwarĩte o kũigana. rĩu tũiguĩre. We muoko rĩngĩuga mwathani tũiguĩre tha. mwathani tũiguĩre tha Nĩ tũthĩnĩtio mũno o kũigana. nĩ tũtindĩkĩtwo na mbarĩ ciothe tũrĩ atindĩke kĩwango kĩa atĩ twarora we
kuona wega no ndakuhoera mwathani akuiguire tha amina ngai wa kigongona ndahoya ngai arokuiguira tha aigoro kuri uteithio witu umaga uteithio witu ri kanitha tane tuiguithanĩria ati ngwambararia maitho makwa na igoro wagwo kona iguru ga mwathani twakwirorera we mwathani twagucothereria we twagucothereria tondu we twihokete yarogocwo amen ndika undu ndienda gukuruta kegie Daudi kurora iguru wajiru nigetha ndukanatige gukarora iguru kabotiga maundu maria mangi kabotige arata no ndukanatige kurora iguru oh God kabotige andu anyu na ndukanatige kurora iguru amina tutigatiga kurora ki iguru nigetha tuike ni gwika maundu neguo ona akiambaga kurora na iguru oh God ngai nigetha honanie Jesu nigetha ahonie andu atumumu aroragia maitho naki na iguru Jesu nigetha aringe kiama kia migate ambaga kuroria maitho naki na iguru na mandiko nikiugaga wega muno makiria agacokia ngatho nigetha onene wa iguru witikire kuharuruka ndacamo ni iguru no thamaki wa iguru kuma ndagika ino iguru ritikire ndungate amina na ndungate ngoro cianyu amina in the name of Jesus ndacamo ni iguru ritikire ngutungatire na kiria kiumaga iguru tuiguira mandiko moiga nuo hinguraga iguru akarekereria mbura iria nene ndoiga ni ngukuhunjiria nario iguru ritikire amen wathani arogocwo amina tareke ngwira thiini wa ibuku ria Malakai 3 mũraini wa 10 arauga atiriri na ihenya Malakai 3 mũraini wa 10 mandiko mararia makoiga atiriri rehei gicunjĩ kĩanyu gĩothe gĩa 10 thoma nĩ hega no tiho ndĩrenda thiĩ na mbere mũite hekarũ-inĩ yakwa mũite hekarũ-inĩ yakwa nĩguo gũkorwo kwĩna irio nyingĩ nĩgetha gũkorwo na irio nyingĩ ta ngeriai rĩu hau nĩho ndĩrenda ta ngeriai muone kana niĩ ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ hau nĩho ndĩrenda twambe tũiguithanĩrie na mwĩtĩkĩre tũtwarane tondũ nĩngũgũtiga mũno nĩũgũtigwo kũraihu mũno na ndikũgĩra mwandĩki wa mandĩko maya ngwĩciria nĩ athomete ibuku rĩa thabu mandĩko maroiga atĩrĩrĩ ta ngeria wone kana niĩ ndikũmũhingũrĩra kana niĩ ndikũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ aha ndĩmũrathime na irathimo nyingĩ ndĩmũhingũrĩre ndirica cia igũrũ nĩgetha ndĩmũrathime na irathimo nyingĩ njoke ndĩmũkũmĩre tũgunyũ tũtigathũkangie roho ndĩmũkũmĩre tũgunyũ tũtigathũkangie ndũgathiĩ hangĩ amen mwandĩki wa mandĩko maya aroiga atĩrĩrĩ rĩu nĩ ekũhingũra ndirica cia igũrũ njokeriai ndirica cia igũrũ koguo twambe tũiguithanĩrie igũrũ nĩ kũrĩ kĩ ndirica na kũngĩkorwo kwĩ ndirica nĩ kũrĩ mĩrango nĩguo hallelujah ndũmĩrĩri yakwa ndũkore mũno ĩtagwo open heavens sijui kama unanielewa ngai tiacio angani aya ndĩramũria atĩrĩrĩ aroiga nĩngũmũhingũrĩra ndirica cia igũrũ ũndũ ũrĩa ũkũngenagia nĩ kũmenya igũrũ kwĩ ndirica na ya gĩthũngũ yugaga atĩrĩrĩ tekĩra ya gĩthũngũ harĩa windows koguo ti ndirica ĩmwe ndĩna ya gĩthũngũ harĩa ya gĩthũngũ wone ti ndirica ĩmwe wĩtĩke igũrũ cia mani wakwa nĩ harĩa ũtarĩ wamenya kũhoya nĩ ũbataire kuga ndirica cihingũke rũcinĩ gwokĩra ta rĩu nĩguo ndĩrenda kuga tekĩra ya gĩthũngũ nginya gwĩkĩra Malachi 3:10 thoma mũndũ wa Ngai mandĩko marauga atĩrĩrĩ put me to the test and you will see that I will open the windows of heaven and pour out on you in abundance all kinds of good things koguo kĩrĩa ũgeririo ũmũthĩ getha ũamũkĩre kĩu gĩthĩnji ũrenda no ndirica ĩkire atĩa nĩ ũndũ ũrĩa ũkũmakagia ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ kũmenya atĩ Ngai gwake kũhingũragwo ndirica akarekereria kĩrĩa gĩothe ũrenda no ahingũrire kĩ na ndacoka ndamenya ti ndirica cia gwaku nyũmba aca cia gwaku ũhingũraga kũingĩra rĩera no cia gwake ahingũraga akĩrathima andũ ake ndahoya ũmũthĩ thĩinĩ wa ndirica nyingĩ cia igũrũ aronĩra kĩhoto kanitha ũyũ nĩ ũndũ waku we ndirica ya igũrũ ĩngĩhingũka maũndũ maku nĩ manjagia kwagĩra noiga ndirica ĩkũhingũkĩre I open the windows for you and pour out
In abundance. In abundance. All good things. Amen. Kule kuhe na ni kule guikeria. Kule kuhingurira otahe na kule kuungania. Ndarauga uhoro wa kuungania. Arauga I'll pour out in abundance. Koguo ni kuga kiria giothe mukwamukira. It is in abundance. Ndarauga makigongona ine giki. Kirathimo kia Jehova kirotwika igai umuthi. May God pour for you in abundance. In the uhoro wa windows. Emwe ni ahingure kungi. Tondu aragikairwo kuingi. No kanitha-ini wa kamuteiniri. Oi mwathani. Kanitha-ini uyu Jehova ri. Tondu ni ithuĩ tuthomaga na nĩkuo tũrĩ. Wĩtĩkĩre ndirica ĩmwe yaku tu. Tũhingũkĩre. Oya guoko na igũrũ mwathani tũhingũrĩre. Mwathani tũhingũrĩre. Open heaven. Oh God. Mbingu ambayo imefunguka. Mwathani arogocwo. Amen. Do you believe in God? Yes. Wĩtĩkĩtie Ngai nĩ wakũninĩra thĩna. Wĩtĩkĩtie Ngai nĩ wakũhe ũrenda. Na hoya igũrũ rĩrokũhingũkĩra. Amina. Angĩkorwo nĩwe wĩna cabi, tareke ngwĩre, maandĩko maugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis chapter 3 verse 7 and 8. Ĩkĩra kauga wega mũno makĩria ũrĩa wĩna cabi, ũrĩa ũhingũraga mĩrango. Na gũtirĩ ũngĩhinga. Na akĩhinga, gũtirĩ ũngĩhingũra. Rĩĩtwa rĩake rĩ etagwo Jehova. Koguo nĩ kuuga nginya ndirica cia gwake nĩ irĩ kuburi na ahingũraga angĩenda. Oh God. Ndakuhoera kĩrathimo kĩa Jehova. Amina. Ngai ũrĩa ũhingũraga mĩrango. Amen. Arabu ndĩraigua wega ngĩingĩra kũrĩ inyuĩ. Maũndũ macio mothe megũkũritũhĩire. Ndirica ĩmwe ya Ngai ĩkĩhingũka. Mũtũrĩre waku nĩ ũkwagĩra. Ndarũgama kĩhoto-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Amen. Ĩkorwo nĩ niĩ we. Nũgame njĩra Mwathani. Ihinda nĩ ikinyu rĩu. Rĩu tiga gũtinda ũkiuga atĩ ũtũmane. Rĩu hingũra. Nĩguo. Tondũ watũmana rĩ, no ngĩikare mũno. Njetereire ũrĩa watũmirwo akinyie. No ũngĩkĩhingũra ndirica ĩmwe ya irathimo rĩ, you are going to pour out in abundance. In abundance. Oh God. Mwathani arokũhingũrĩra. Amina. Mĩrango yaku. Ta ũrĩa Jesũ we mwene etaga ithe. Oh God. Ndagwĩtĩra igũrũ ĩroka mũtũrĩre-inĩ waku. Amina. O ta ũrĩa Jesũ etaga igũrũ. Ndoiga kuma ndagĩka ĩno kĩrĩa gĩothe ũrabatara. Ngai wakwa arokũhingĩra. Amen. In the name of Jesus. Mwathani arogocwo. Amen. Kũngĩmenyekana atĩa Ngai ũrĩa tũtungataga nĩ wa ma, no igũrũ rĩhingũkire. Kũngĩmenyekana atĩa ũrĩa ngũhoyagĩra no kũhinge, no igũrũ rĩhingũkire. Amina. Igũrũ rĩrokũhingũkĩra. Amina. Ũrĩa ũkire tiguo kũinũka. Kĩrathimo kĩa Jehova kĩronekana. Amen. Nĩ twetereire mũno na reke ngwĩre ndahingũragĩra andũ athũkangie irio cianyu. Koguo nĩ kuuga ũndũ ũrĩa wothe ũrĩkaga, you have what we call a cover. Mwathani arogocwo. You have a insurance. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda ndigĩre ndaingĩra meciria-inĩ ma mũndũ o wothe itanagũcenjeria namba. Tondũ ndĩrenda gũcenjeria namba. Ndahoya ũmũthĩ kĩrathimo kĩrĩa ũgwethaga. Mũthenya wa ũmũthĩ kũrohingũka ndirica. Igũrũ rĩrohingũka. May the heaven open. Amen. In the name of Daudi aroiga ngororia maitho makwa. Na igũrũ. Kũrĩ ũteithio wakwa. Umaga. Ndamara rũthĩrĩria kũiga ngororia maitho makwa. Na igũrũ. Kũrĩ ũteithio wakwa. Umaga. Wee ũteithio waku rĩ umaga kũ? Umaga kwĩ Ngai. Nĩ ũrorio nĩ mũndũ ũcio mũriganĩtie mũrie we waku umaga kũ? Arakwĩra umaga kũ? Kwĩ Ngai. Nĩ metereire mũno. Nĩguo. Andũ aya metereire ndirica hingũke. Nĩguo. Ndakũrathĩra ta mũnabii wa Ngai arogocwo. Amina. Biacara-inĩ ũrona wega. Amina. Kũrĩa guothe ũrĩthiaga rĩ, ũrotuĩka mũndũ mũrangĩre mbere na thutha. Amina. In the name of Jesus. Mwathani arogocwo. Amina. Wona kitu ngũgũrũ kũgenia cuka kanitha. Ũndũ waraire wĩra. Nĩguo. Wauma rũcinĩ. Ndĩra kĩbataire. Twamũtigie kũngĩ. Mũndũ nĩ kũruga rugaga. Na agĩũka gũkũ ndonaga wĩra. Manĩguo. Na rĩu reke ngwĩre ndarakoma. No gũthiĩ. Amaguta nĩ mĩthio wakwa wĩkaga atĩa? Umaga. Mũndũ ndirica nĩ hingũku. Nĩ hingũku. Mũndũ wa Ngai nĩ mũhingũkĩra nĩ ndirica. Biũ. Oh God. Ona andũ ũhingũkĩrwo. Amina. Kũrĩa ũtindaga rĩ. Ndakũhoera ũrohingũkĩrwo nĩ Amina. Maũndũ maku marohingũka. Amen. Ũkiumagara wĩ mũrathime. Wĩ wĩra-inĩ wĩ mũrathime. Nĩguo. Kũrĩa ũtindaga wĩ mũrathime. Amina. Ũkĩinũka wĩ mũrathime. Amina. Wee nĩ ũkũrathimwo. Na igũrũ nĩ rĩgũkũhingũkĩra. Amina. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ndirakwĩra, I will lift my eyes to the mountain. Where my help come from. Ngororia maitho makwa igũrũ. Kũrĩa ũteithio wakwa umaga. Verse 31. Na rĩu ũndũ areka hora, ũndũ wa Ngai. Nĩguo Bishop. Kiugo gwa kiugo. Umenya I have my learned friend here, my daughter. Arona kiugo gĩothe. Hey, jana tulikuwa tunafanya.
athira amina aikogwe kanitha ndinda twita Gideoni riu turakora ithuothe Debora Gideoni tuliwekwa chini jana ati bagi hapana bagi ni ya kubeba vitabu na Biblia bagi ni ya kubeba pesa na Biblia ni na simu oh, alele mtoto si kubeba mtoto oh nilikuwa tukajenzi wirorere hii mwago riu umenye nginya me kamera ini ana me kuria iguru no majenzi riu maratungata riu ithu tukirite ki wirorere andu yuthi aria marari kuo kurari na yuthi ya Jesus na ndirete ya muno gwitanio na inywe nie ndimuhoyagirwo tuko na muthenya na kuria guothe murithia Ngai wakwa akamuteithia na nge hindi ciothe ndaria na ngoro yakwa I really love you na wapenda uri ukuigwa uru ri eni weka sawa na clock it sio niko thi gukwira ale mtoto kai ati rocket clock it sawa na clock it sio niko thi gukwira ale mtoto sawa na clock it sio niko thi gukwira ale mtoto kai ate